Ciana iria ciũrũraga taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ igĩte na mweke wa gũkũngũĩra kũrĩa matugĩtwo na irio na nguo, ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa andĩki a mohoro airĩtu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũnyitanĩire na rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, matacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa gũtuga ciana ici kumana na mathĩna marĩa ikoretwo ikĩgerera kuona matirĩ na mĩciĩ mangĩinũka na kaingĩ ona gĩa kũrĩa no thĩna amu makoragwo mehokete andũ a wendi mwega. Leo tunataka ku appreciate. Najua huko nje ya mu appreciate, si ndio? Ukienda ku approach mtu anawatusi, anaongelesha vibaya, si ndio? Lakini leo tumekuja ku appreciate. Andĩki aya a mohoro nĩ maragĩire na mweke wa kũmĩrĩria ciana ici na kũmahe mwĩhoko wa kwagĩrwo nĩ mũtũrĩre kũrĩa mahinyĩrĩirie thirikari kũrũmbũiya ciana ici harĩ gĩthomo hamwe na ũgima wa mwĩrĩ kuona amwe ao nĩ mathĩna mamarehete barabara-inĩ. Tondũ toguo mwerwo thirikari nĩ ĩraheana nginya courses nyingĩ ingĩkwo, koguo mũndũ no acenjie mũtũrĩre wake. Ndũbatiĩ gũikara oro ũguo, nĩ ũbatiĩ gũcenjia, nĩ ũbatiĩ kũmenya rũciũ rwaku rwĩna bata na rũciũ rwaku no rwagĩrĩre. Ũngĩkorwo no athiĩ Ũtugi Children's Home harĩa ĩ athomithio ũhoro wa njuĩrĩ, ona niĩ ngũgĩũka na niĩ ngũthondeka ũrĩa ũngĩ oke athondekwo njuĩrĩ ainũka na ngiri yake ĩ he mũndũ aiya. Serikali ya county government ni kwamba wahakikishe ya kwamba hao watoto wako streets, kama hao wasichana wako na mimba, wanaweza tumia hata wale CHPs wawafikie na wawaelezee njia maybe za kupanga uzazi. Maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune makiuga namba nene ya ciana iria irĩ mataũni-inĩ nĩ cia tũhĩĩ kuona mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo atiganĩirio na aingĩ marigĩrĩria na thĩna wa meciria na kwĩingĩrania na maũndũ matagĩrĩire. Marĩa maratũma ciana ciũke street-inĩ amwe nĩ kwaga kũiguana na aciari mao. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ arata. Mũndũ rĩngĩ nĩ arona mũrata e nja ya cukuru ena maica mega, rĩngĩ nĩ aragĩa mbia, koguo nĩ arenda gũka, na bado gũtũmĩra ndawa cia kũrebia maratũma moke moke tondũ rĩu mũndũ atũmĩra rĩngĩ ta nguru, rĩngĩ ta bangi, akona rĩu nĩ atigana na cukuru, arenda kũmenya maica ma nja ũrĩa mahana. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority mwena wa Mwea magĩtũgĩria mĩhang'o ĩno nĩ meranĩire gũteithagĩrĩria ciana ici. And you have put a landmark, not even to other medias na wale wengine, hata kama sisi kama community, ni kuambia this is a challenge and you have put even to the locals na kuonyesha hawa watoto ni wetu and they belong to us na tunafaa kuwapenda. We must incorporate them kwa sababu hawa ni watoto wametoka kwa familia kama sisi. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcerera andũ arĩa matehotete matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.